Thirikari kuongerera minista ya maai nĩ ĩrugũrĩtie mutaratara wa kũgacĩrithia urimi wa maai wa mwaka wa 2020 nginyagia mwaka wa 2026 arĩ njĩra ya kũhukia wagi wa irio. And the development partners. Akiruguria mutaratara ũyũ, minista wa maai Aalice Wahome oigĩte kwa ihinda rĩrĩ no ĩka 670,000 ihotete kũrĩmwo na maai, mũgarũ na ũhoti mũnene bũrũri ũrĩ naguo wa kuongerera ĩka iria ingĩrĩmwo kũhĩtũkĩra maai. We have 670,000 acres and our target is 1.9 million acres. Indeed, we can stretch it to 3 million acres, and I have heard His Excellency the President saying that is where he would want the country to go. Niguo kũhukia wagi wa irio, minista Wahome oigĩte mutaratara ũyũ ũrĩa nĩ wa mĩaka ĩna ũgũkorwo ũkĩrongoreria kuongerera ĩka ingĩ 500,000 na ũrĩmi wa maai. Implementation of the proposed interventions is estimated to cost Kenya shillings 389 billion shillings over the period of the strategy between 2022 and 2026. Wahome cakaĩte ũkunderu wa ũrĩmi wa maĩ wĩkĩtie makĩria ma Kenya mirioni 4.5 hatĩka-inĩ ya ng'aragu, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ minista wa maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na icigo iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura Rebecca Miano. Our country is facing challenges in terms of food security due to perennial drought as a result of climate change. We are certain that irrigation offers the best intervention towards addressing these challenges. Kenya is currently facing the worst drought in 4 decades. We have widespread crop failure, livestock mortality, and all this has impacted very negatively on food production and worsened food insecurity. Na niguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ, Wahome oigĩte thirikari nĩ ĩkũrĩkĩrĩria waki wa ndemu igana rĩmwe, imwe ciacio iria cigũkorwo cikĩrugũrio ica ikuhĩ nĩ President William Ruto. Within the course of this year, the President will launch a minimum of 5 large dams. Ndemu imwe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrugũrio nĩ ya Ndarugutu mwena wa Gatundu North ya muigana wa ciringi mbirioni 13, ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrehete warĩ mwarĩ thutha wa aikari kũregana na waki wayo makiuga matirĩhĩtwo kana gũkuruhanio na waki wayo. We are going to launch Mwake Dam. Darugo will be one of those new dams that we shall launch. Karemeno is on its way to completion, and the Northern Corrector Tunnel. Na niguo kũhorohia marũrũ ma aikari, minista Wahome oigĩte thirikari nĩ ĩiguĩte mateta mao na President Ruto nĩ ũkorwo agĩthũrima ndeto ĩno na gwetha kĩhonia. I think the Darugo issue is not a subject here today. It is part of the projects that we will be doing on large dams. We are on course and we are engaging the community there. We are on course. We will be doing that under PPP. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.